Marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Rĩu ta rĩu gũkũ Karau twĩna thĩna mũnene mũno, gũtirĩ maguta, twĩrĩgĩte maguta kũmona kumoira rũcinĩ gũtirĩ maguta, gũtindĩte ũguo hatirĩ handũ he maguta. Kenya matũũra-inĩ kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa maguta. ODM na UDA gũkararania ciĩgiĩ ũgayani wa iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Members of the public who rushed to the scene to help, your selflessness and humanity are deeply appreciated. Your compassion brings some comfort in the difficult time. Famĩlĩ cia arĩa makuire mũtino-inĩ Nyĩrĩ gũtabania igongona rĩa mahoya hamwe. Na kĩrĩndĩ gĩkũria kĩrĩma kũmũnyita guoko na kũrũmĩrĩra mwerekera wake. Good, thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV ũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Amũkĩra ngeithi kuma kũrĩ timu yothe ya mohoro ma Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari nĩ ũcio mũrona akĩaria na moko. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana tũigue mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda magĩethana namo ng'ongo na ng'ongo guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Famĩlĩ cia andũ 16 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ barabara-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Mũiga nĩ itabanĩtie igongona rĩa kĩririkano rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ atongoria ngũrani arĩ nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki agĩthingata rũhonge rwa igoti gũteanĩria itua rĩa kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa kũgathĩka faini cia hau hau kũrĩ arĩa marauna mawatho ma barabara nĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mĩoyo. Kamau wa Mwangi no ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ na riboti ĩyo kuma Nyĩrĩ. Kĩharo-inĩ gĩa Kabiro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo nyũmba na arata a andũ 16 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Matangi-inĩ thikũ 11 hĩtũku monganĩte igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa hamwe. Igongona rĩrĩ rĩkĩiyũrwo nĩ kĩeha na maithori, amwe a arĩa megwĩkinyĩtie makĩremererwo nĩ ruo rwa kũrwo nĩ endwa ao. Famĩlĩ ici igĩcakaya aingĩ a arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio gũkorwo mararĩ itugĩ cia mĩciĩ yao. We implore both levels of government to continue following up on the affected families, as the majority of the deceased were breadwinners and their dependents now face uncertain and difficult future that requires ongoing support and welfare attention. To all members of the public who rushed to the scene to help, your selflessness and humanity are deeply appreciated. Your compassion brings some comfort in the difficult time. May God heal our broken hearts. May God bless and heal us. Oho, famĩlĩ ici nĩ ithingatĩte thirikari gũtigĩra mawatho ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo ũrĩa kũbatiĩ itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino na ikuũ iria ithiĩte na mbere kumĩra barabara-inĩ. Roads, particularly accident-prone stretches, must be fitted with clear and visible road signs, properly constructed speed bumps, and adequate lighting to minimize the risk to the road users. Vehicle inspection must be made mandatory and routine. Barabara hiyo tuwe na cyclist lane ya hao wanafunzi kutoka pale Mtoni kwenda mpaka Golden na hapo mbele kwa pande zote mbili, ndipo hao wanafunzi wawe waki, because they ride on the road. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩ mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũrĩhumbĩte riri acakaĩte kũrũgamio gwa gũkinyanĩrio kwa watho wa kũhũra faini cia hau hau arĩa marauna mawatho ma barabara, agĩthingata rũhonge rwa igoti gũteanĩria itua rĩa kũrũgamia itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mĩoyo. We need to operationalize the new law and the new program on road safety because we are losing so many people on the road, and we are requesting our judiciary to support the government and the people of Kenya to save lives. Harĩ 16 acio, 7 megũthikagwo ũmũthĩ, acio angĩ 9 magĩtanywo gũkahurũkio rũciũ noke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kabiro-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki riu arauga ati njira huthu ya gitaru gia gatagati gucoka gacumbiri-ini ga thirikari ni na guikarira giturwa gia president ni guthura William Ruto mwaka ukite. Kuringana na Kindiki, President Ruto angithurwo ringi gitaru gia gatagati kingikorwo na miaka 5 tu ya gweterera niguo munini wa president atonye kiharo-ini kuhuranira giturwa giki, no mung'ethaniro ungithurwo mwaka ukite gema igweterera makiria ma miaka 10 gucoka gacumbiri-ini. No ta uria Waweru wa Nyambura aratariria, ang'ethanĩri a rĩciria rĩa Kindiki marauga atĩ hatirĩ bata wa kwĩhanda thutha wa mũndũ dalili cironania atĩ Ruto aya gũkamũikia nja agĩcagũra mũtirithia wake mwaka wa 2027. Na Kithure Kindiki na ciugo ciake akigeria kuoha gĩtarũ gĩa gatagatĩ mathagu-inĩ ma President William Ruto agĩtetera ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake akĩhũthĩra ngerekano ya ng'ombe no rita rĩrĩ ti ĩrĩa ĩ njoku. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũthĩra ũũgĩ kũmenya ya gũkamwo na ya gũthĩnjwo. Ng'ombe kama tete ĩna njaũna ĩtithĩnjawa muntu wameng'era wana ng'ombe wana njau kana kajau tou kana yes. So next year we have no option. Next year hatuna option. Next year we must re-elect President William Ruto. Ngerekano-inĩ ĩno Kindiki nĩwe gacaũ karĩa President William Ruto akuĩte na gakona ũtheri thutha wa ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ũtaũri-inĩ mũrikĩru wa ndama cia ũteti, mũnini wa president anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩna mweke wa gũcoka gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari kĩhanda thutha wa Ruto na Kindiki tondũ kĩgweterera o mĩaka 5 tu. From next year only 5. Alafu ngurubu wenge ba Rigathi barija gukuba au wenyewe awasimami bariuga to nenkarire gite tije kire somebody some unknown person, alafu twetere another 10 years, then after that we can now wetera miaka 10 kana wetera miaka 5 tikaba wetera miaka 5. Athathaũria maũndũ ma ũteti na ũtongoria maroiga atĩ rĩciria rĩa Kindiki nĩ rĩa ma no rĩngĩiyũkio na ũritũ angĩkorwo kwĩna ũma wa atĩ nĩwe ũgathurwo ta mũtirithia wa Ruto mwaka ũkĩte. Nĩ ũkũmenya gĩtĩ gĩake nĩ kĩranyoterwo na gĩtĩ gĩake kĩranyoterwo nĩa na nĩ maraiga matarĩ na ũru matarĩ na guoya atĩ turenda gĩtĩ kĩu, hiyo kiti ndio tunataka, hiyo kiti ndio tunakujia. Why? The only reason why they are going for it nĩ tondũ nĩ marahota kuga ũngĩringithania namba iria kũmaco na iria tũkũmaco citũ no cikorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ciake. Nĩkĩo tũrakĩra andũ aitũ a kĩrĩma, number 1, to ensure ena plot ĩrĩa yagĩrĩire na ena fighting njega thĩinĩ wa system rĩ, twambe tũmũnyite mbaru kuma kĩ kuma gwitũ na tũtirarekia ndũkahenio nĩ mũndũ na andũ aitũ ti akĩiguo nao nĩ moĩ cirĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi na gwitũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ the senior most political leader no akoragwo arĩ mũtongoria wa gĩcago gĩa gatagatĩ. Kahinda-inĩ gaka gĩturwa kĩa mũnini wa president kĩrĩ metha-inĩ ya kũgayanwo wĩiguithanio-inĩ ũrĩa ũrarĩrwo wa ODM na UDA. Atongoria a ODM mategũbucia makoretwo makiuga atĩ gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa iturwa iria maranyotera mũno. Positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM. Athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ President William Ruto aya gũkorwo nĩwe mũritũhĩre ona makĩria nĩ ndereti ya gũthura mũtirithia wake mwaka ũkĩte. Gũikia Kindiki nja nĩ kũringa itherũ gĩcunjĩ kĩa ũnyiti mbaru ũrĩa atigĩtwo naguo kĩrĩma-inĩ. Noguo nĩ kuga atĩ itua rĩrĩa rĩngĩrehe ũhoreru ona gũtuĩka rĩtingĩkenia andũ othe nĩ kwĩhanda na Professor Abraham Kithure Kindiki mbere, hĩndĩ na thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Kũngĩthiĩ gũkinya handũ atĩ gũtuĩke nĩ macinda rĩ, I can tell you That's the only time ũngĩanjia kuona shift yanjia gũka kahora, tondũ andũ nĩ manjia kũrealize atĩrĩrĩ, twende kana tũikare rĩ, gĩkĩ nĩkĩo twĩnakĩo. But at the moment hena maũndũ maingĩ mũno me around agire nĩ gũkorwo akĩ address other than just an idea ya gũtwĩrĩra atĩ niĩ nĩ niĩ njĩra yanyu nguhĩ mũno ya gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa president. Ta gĩcigo gitũ, the person who is capable kana wĩna capacity ĩrĩa nene mũno na mũndũ ũtangĩtigĩrwo nginya nĩ andũ a bũrũri wa Kenya akĩmatongoria nĩ Professor Kithure Kindiki. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Gĩcunjĩ kĩa ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩa arunao rĩa kĩama-inĩ kĩu kũgayana icigo hĩndĩ ya gĩthurano tũrorete. Magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo, ambunge aya maugĩte gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti ta wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga, na kuoguo o mũndũ aheo mweke wa kwĩrũĩrĩra na kwĩĩtĩria kura gĩcigo-inĩ kĩrĩa ekwenda. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ kĩthurano kĩnene kĩanjĩtie kũbũra hodi, ũrugarĩ wa ũteti ciama-inĩ nĩ wanjĩtie gwakĩrĩria gũkũ gĩcunjĩ kĩa ambunge kĩama-inĩ kĩa ODM gĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo, gĩkiuga kĩama kĩa ODM nĩ kĩumbĩkĩirwo kĩimbo gĩa kũgayanio na icigo hĩndĩ ya kĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire, ĩndĩ matigwĩtĩkĩra. I don't agree with zoning, yeah? At a personal level. If it's a party position, I will keep quiet and go back in my shell, but I have said I don't agree with it at a personal level. Our position is that we want to enlarge the democratic space for every fighter who is aspiring to get to any position to be able to be elected. And I also think my experience in the party is that there's party leadership hierarchy. There are issues that are better handled by the party leadership, party leader, and that has been the norm. Ambunge aya maugĩte o mũteti arĩ na wĩyathi wa gwĩtungumania kĩbaro-inĩ na kwĩyethera kura, ĩndĩ ti kwatho kũrĩa mũndũ ekũrũgama, amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũbeana mwerekera ta ũrĩa ũngĩabeanirwo nĩ Raila Odinga. If one so chooses to zone a particular region, I do not know whether all the political parties will agree to zone particular areas for particular political parties. But if that is not the case, and we are only targeting ODM as a party and UDA, then we are disenfranchising those political parties. Ateti andũ ethĩ kĩama-inĩ kĩa ODM onao makĩregana na rĩendekithia rĩu ũgayani-inĩ wa icigo, maugĩte mabeo kanya nĩguo mũndũ abote kuonania ũhoti wake wa icoka cia kĩũteti hĩndĩ ya kĩthurano. We the young people feel disadvantaged when they apply zoning in certain areas. In many cases, we've seen the rich and the incumbents being favored against the young aspirants. And as the young aspirants, we are not pleased with it. We want them to uphold the rule of the multi-party system. Our forefathers died fighting for multi-party democracy, and we want that multi-party democracy be embraced. Ibinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar akĩaria arĩ gĩcũa-inĩ ainĩte rwĩmbo o rũrũ, akiuga ibinda-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrabiũria mũcarica gĩcũa-inĩ na matigwĩtĩkĩra gũka kũbandĩrwo atongoria kuma kĩama-inĩ kĩa ODM ona kana ciama ingĩ. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo na zita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo Pwani, kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Wauliza kama hii Pwani ni ngome yenu, mwalizwana nini? Maya mokite ona rĩrĩ ateti amwe ta mũmbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma akoretwo mũbari-inĩ wa mbere kuga nĩguo kũrũmia ũrũmwe wa thirikari nyandandũku no nginya icigo cia ũtongoria igayanio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Ona thengia wa thirikari kuga kwĩna maguta ma kũigana, Rĩu akenya matũũra-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩrie kũigua ũrugarĩ wa mbara iria cinja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thĩna wa maguta. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Embu, Laikipia na Nyandarua nĩ kũmwe gwa kũrĩa ahũthĩri a ngari na nduthi mambĩrĩria kwarĩra raini inyuĩro-inĩ cia maguta kumana na wagi wamo, gũkũ mũtũrĩre ũgĩtanywo kũritũha ona makĩria wona maguta mathiĩ na mbere kwaga. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩno nĩyo mbica ya ũrĩa gũtariĩ, atwarithia nduthi na ngari makĩara raini na nĩguo magũre maguta. Aingĩ ao makiuga atĩ makoretwo magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ĩno na nĩguo gwetha maguta, na marĩa mataroneka ona thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ gũtirĩ na ũnyihu wa maguta. Na ndĩ mũrũrangu mũno ngĩetha maguta, nyuma mũkindũri na gũtirĩ maguta, nathiĩ Kutus na gũtirĩ maguta, twacoka Kagumo na kuna raini na gũtirĩ maguta. Rĩu thaa ici ndĩ mũhangaiku mũno ngĩrigwo wa ngwĩka tondũ thaa ici gũtirĩ maguta ona kũ ona kũ. Mũndũ arorũra akora gũtirĩ kũndũ na maguta, na maguta marĩa mũndũ arekete hwaĩ no mũndũ arahũthĩra. Rĩu yarenga mũndũ egwĩka atĩa? Maugĩte atĩ marathiĩ thabarĩ ndaya gwetha maguta kuona atĩ inyuĩro imwe nĩ irĩkĩtie kũhinga mĩrango kumana na wagi wa maguta, na harĩa maramonera marakora raini ona nene makĩria. Tuma na gũkũ kĩara mũkindũri gwetha maguta na nĩ magakwa tũkwĩgwĩrĩire. Twacoka twathiĩ Kutusi twakora kũu maguta gũtirĩ, twoka Kĩrũgũya twoka gũtirĩ, twacoka gwitũ Kagumo ĩni ĩrĩa ĩ kũu nĩ nene. Rĩu tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri mwana Ruto atwĩte maguta mekuo, kaĩ gũthiĩte atĩa? Tondũ ta rĩu tũkaria ũhoro wa ma, bikibiki ici nĩcio bamĩrĩ. O toguo ũrona haha thutha wakwa, ĩrĩa nĩ raini andũ mabangĩte, andũ nĩ thĩna wa maguta menaguo. Rĩu nĩ tũkwenda thirikari tũmenye nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua gwatinda mũhatĩkano mũnene wa ngari na kibikibi inyuĩro-inĩ cia maguta taũni-inĩ ya Nanyuki, ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko. Ihinda rĩrĩ twĩnarĩo ĩ, ona ti mawĩra rĩu maraga, ũrona wĩra ũkaga maguta. Rĩu ndũngĩhoya thirikari itũ handũ ha gũthiĩ kũhũthĩra ũkora mũingĩ ũcio tũraigua mbeca nĩ ciũrire, tũreherei maguta ithuĩ tũrute wĩra. Tũtiendaga maũndũ maingĩ, twendaga o thirikari ĩgũtũrutĩra wĩra, kũu kũngĩ ithuĩ nĩ twĩkwĩyethera mũtu. Ndĩ gũkũ Embu nakuo ndutagĩra wĩra, lakini ũmũthĩ ndinaingĩra wĩra tondũ nĩtwagire maguta. Rĩu haha tũbangĩte raini ithaa rĩgima na tũtirĩ tũrona maguta, ona tũtiũĩ kana nĩ tũkuona, tũtirutĩte wĩra. Arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ maugĩte atĩ mareterera kwa makĩria wa mathaa merĩ mangĩgekĩrĩrwo maguta, na nĩ ũndũ ũhutĩtie mĩhang'o ya biacara na thabarĩ na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie nginyagia kaunti ya Embu. Ndo haha njikarĩte kĩndũ mathaa matatũ kuma harĩa rĩrĩa njũkire, ngarigwo thĩna ũyũ rĩ, thĩna ũyũ ũratũnyita mwena wa Nanyuki rĩ, thĩna nĩ Trump ĩ kana thĩna ũyũ ũratũnyitĩra kũ? Tondũ ndarora mwena wa Ukraine rĩ, nĩndĩrona mathĩna maya nĩ maroka, no thĩna ũyũ Kenya ũrauma kũ? Rĩu aikari morĩtie thirikari kũmethera kĩhonia gĩa thĩna ũyũ na ũrĩa ũhutĩtie wonjoria na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Rĩrĩ kambĩini ya Niko Kadi ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, ona akũrũ na arĩa mananyita itemi ithurano-inĩ cia nahau kabere matitigĩtwo na thutha. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia gũtarĩria, onao marauga mareyumĩria ceceni-inĩ cia ABC nĩguo mekĩre mũkonde atĩ no magathurana gĩthurano kĩnene. Kambĩini ya Niko Kadi ĩthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a guothe bũrũri-inĩ, andũ ethĩ magĩtongoria mĩhang'o ĩno. No kaunti-inĩ ya Murang'a to andũ ethĩ tu, amu nginya arĩa maikangĩtie matukũ na manathurana hau kabere matitigĩtwo na thutha. Ndeciria gũka gũthura gwĩka kũrorerwo kura yakwa nigetha 2027 ngoka ngaumĩra tene gũthurana. Ndawĩkaga mĩrũrũngano ĩ nĩ twaheo kanya gaka ĩ, reke tũtĩke tuoe kura nĩguo tondũ ũngĩcagũra mũtongoria ũrĩa ũrenda ĩ, no anga ũngĩka kĩrĩa mĩrũrũngano ĩyo tondũ ũgacagũra mũtongoria ũrĩa ũrona no agwĩkĩre kaũndũ. Icera-inĩ ritũ ceceni-inĩ imwe cia ABC matũũra-inĩ tũracemania na akũrũ meyumĩrĩtie gwĩkĩra ũira kana marĩtwa mao me ithabu-inĩ rĩa arĩa magathurana, makiuga onao nĩ maranyotera gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka twerekeire. Nĩ matũtarĩirie gĩkĩro kĩa atongoria arĩa marenda gũgathura, makiuga o kĩrĩa marenda nĩ andũ makahingia ciĩranĩro na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. O nĩ ndĩrenda tũcenjie bũrũri wagĩrĩre, na nĩ ndĩroria anake na airĩtu ona atumia merutĩre gũka kũrorerwo kura na moe kura nĩgetha twĩke ũrĩa tũcenjie bũrũri. Tũgathura atongoria arĩa mekũtũrutĩra wĩra. Ndauga mbeũ njĩthĩ meyumĩrie twĩyandĩkithie nĩ ũndũ wa kura, tũthure mũtongoria ũrĩa ũtũrehera maendeleo ta Mugo. Onaguo kanitha ndũtigĩtwo na thutha harĩ kambĩini ĩno, na ũyũ nĩ mũthikabu wa Catholic ya Diocese ya Murang'a Maria Wainaina. Ningetaka pia kufanya wito kwa vijana wetu wa Gen Z na wote kujitokeza kuchukua kura ili waweze kufanya uchaguzi viongozi wale ambao watatuongoza katika uchaguzi mkuu. Maabitha a thirikari makoretwo makĩhũthĩra njĩra ciothe cingĩgucĩrĩria andũ ethĩ kwĩyumĩria ta mathako, na Elijah Mwangi nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako bũrũri-inĩ. Nĩ tũrenda kwarĩria andũ tũmathomithie maũndũ marĩa mekuo mahinda-inĩ maya. Nĩ tũrerwo twĩyandĩkithie gũikia kura, nĩ amu mwaka ũyũ ũngĩ ũrakwa 2027 mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na kura nĩwe ũgakorwo na itemi rĩa gũtua itua mũndũ ũrĩa mũtongoria akwenda amũtungatĩre. Na rĩu tondũ tũkoretwo tũkĩaria na kũu icagi-inĩ, tũgakorwo nĩ ateti, tũkerwo maũndũ maingĩ, ũndũ ũcio ũmwe ũrĩa ũgatũma ũhingie kĩoneki gĩaku nĩ gũikia kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na rĩrĩ kambĩini cia kũria mũingĩ kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ateti arĩa mareyumĩria na kwĩgiritania na mĩhang'o ĩno na mũno mũno ĩrĩa ĩrakuruhania andũ ethĩ nĩ morĩtio kwaga kwĩgiritania nayo ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra kura. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrutĩtwo nĩ ngwatanĩro ya andũ ethĩ ya Kabila la Vijana ĩrĩa ĩratwarithia na mbere mathomo kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi. Onena wa Kamukwa aratarĩria atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ũrĩtio ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki ĩkĩharĩria ithurano. Mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura yonekanĩte kuoererwo nĩ ateti arĩa marĩ na muoroto wa gũkarũĩra itĩ ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 magĩtetia atĩ ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩa gũtongoria. A time has come for the older generation to pave way for the younger generation. We have all what it takes to lead this country. We have all that it takes to also give direction to this country. You've led, you've given us what the base, the foundation of the country. Kindly allow the young people who are the productive, who are at the productive stage of life, to also contribute in this great nation of our country. Ĩndĩ amwe a mbeũ njĩthĩ maugĩte mũtaratara ũyũ ũmbĩtwo kũhinyĩrĩria bata wa mbeũ njĩthĩ gũkinyũkia makinya ma kĩdemokrasia na njĩra ya kwĩyandĩkithia, no ĩndĩ ti kũhũrĩra ateti ndebe. As Kabila la Vijana, Niko Kadi movement, we do not want to sing in the chants of the other politicians. We don't want to talk about one term or two term. Tunasema Niko Kadi ni ku get out to vote for the right leadership. We want to vote for leaders of integrity, leaders who have no impunity, leaders who don't have corruption. Ona magĩthiaga na mbere na gũtindĩkĩrĩria ũrũmwe wa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, ateti aya monekanĩte kũhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gwĩkĩrĩra ũkinyanĩria wa motungata na njĩra njega kũrĩ arĩa mareyumĩria kwĩyandĩkithia. Tũtiretigĩra kana tũtirarora IEBC macenjie register ĩyo menayo, tondũ 2013 kana 2012 register ĩyo yekĩrirwo hau yarĩ digital, na nĩguo Raila athire igoti nĩguo a make sure tũtiracenjia register ĩyo, na register ĩyo nĩyo ĩkũhũthĩka gĩthurano-inĩ, na nĩguo tũtikahote gũcenjia register ĩyo ndethũkio. So register inaendelea vyenye iko na hakuna majina zinafutwa, na nĩguo tũkorwo na gĩthurani kĩega. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya Rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Kambuni ya One Petroleum Limited ĩrĩa ĩrerĩkana kũrehe maguta ma goro na matakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩteteire. One Petroleum Limited yugĩte yarĩ gatagatĩ wa kambuni inya iria ciacokirie mwĩto wa hinahi wa thirikari wa kũrehe maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩgũtĩa mũkana wa thirikari wa kwaga kũingĩria maguta macio thoko-inĩ. O rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩteteire minista wa maguta na hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ngukumio ũrehi-inĩ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea gũkĩrĩkana bũrũri waya kũrĩrwo nĩ makĩria ya ciringi bilioni 2.9. Kambuni ĩrĩa ĩrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ĩyumĩrĩtie na gwĩtetera. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, kambuni ĩno ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta One Petroleum Limited yugĩte mweri-inĩ wa gatatũ yarĩ ĩmwe gatagatĩ wa kambuni inya iria ciacokirie mwĩto wa hinahi wa thirikari ũrĩa warekereirio nĩ ministry ya hinya wa kũhũthĩka na maguta. Hatarĩ gũtarĩria makĩria, kambuni ĩno yugĩte kũrũmĩrĩra mĩario na thirikari nĩ ĩrekĩra mũkonde atĩ nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma gũtigĩrĩra mũrigo wa maguta ũrĩa warehirwo bũrũri-inĩ nĩ meri ĩgwĩtwo MT Paloma ndũnaingĩra thoko-inĩ ya bũrũri. Nake minista wa maguta na hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi oigĩte kambuni ĩno yarehire tani 60,000 cia betũrũ mũgarũ na ngirimiti ĩrĩa ĩrĩho na mabũrũri mana hatarĩ gũthingata mawatho marĩa makinyanĩirio na mabũrũri maya. Wandayi ongereire tani ĩmwe ya maguta maya ĩrarĩhio ciringi 198 mũgarũ na ciringi 140 iria ciaiguithanĩirio ngirimiti-inĩ na mabũrũri mana. Ũũ arĩ kuga o rita ya maguta bũrũri-inĩ ĩngĩambatĩra na ciringi 14 akorwo maguta marĩa mararehirwo nĩ One Petroleum Limited nĩ mekũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Wandayi athĩte kambuni ĩno yeherie rĩthiti ciothe cia marĩhi iria ĩranengerete kambuni cia wendia wa maguta, na kambuni cia wendia wa maguta ikorio itikarĩhe marĩhi o mothe kana gũtahia maguta marĩa marehetwo nĩ One Petroleum Limited. Oho rũhonge rwa gũthũrima mathogora ma maguta bũrũri-inĩ rwa EPRA rũrĩtio rũtigataranĩria maguta maya mathogora-inĩ merũ ma betũrũ mweri-inĩ ũyũ. Kambuni ya One Petroleum Limited ĩheanĩte kũhũndũra maguta macio bũrũri-inĩ ũrĩa maragũrĩtwo. Hĩndĩ o ĩyo, kĩama kĩa ODM nĩ kĩyumĩrĩtie na gũtetera Minister James Opiyo Wandayi na Minister Lee Kinyanjui wa wonjoria. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Oginga oigĩte mageria ma kũhaka ndaka Lee Kinyanjui na Opiyo Wandayi arĩa ti ahĩtũkia a kĩgĩna no kũritũhia gũkũritũhia ũthuthuria na kũingĩria ũteti ngukumio-inĩ ĩno. Ona gũkĩhana ũguo, Oburu oigĩte ũthuthuria ũngĩmaiga gĩtagatĩ-inĩ kĩa ngukumio ĩno matikae kũhithĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Vincent Rotich niwe kwarirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge mwena wa Emurua Dikirr. Rotich acagũrĩtwo thutha wa ũrĩa arĩa marameragĩria tigiti wa gĩturwa gĩkĩ nake kwĩyeheria na kũmweka mweke mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio wabici-inĩ cia kĩama kĩa DCP hamwe na athuri kuma mwena ũcio. Marauga maranyita mũng'ethanĩro mbaru nĩ kĩrĩa maroiga nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari ya President Ruto ta ũrĩa Jengawa Wambui aratarĩria. Vincent Rotich niwe ũkũrirũkia bendera ya kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 14 mweri ũkĩte kũihũria gĩturwa kĩrĩa kĩratigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Kĩhĩtanĩro kĩrĩa kĩonekete kwambatĩria ũrugarĩ wa ũteti mwena ũcio na gĩkĩro kĩnene makĩria kuma kũrĩ arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro. Na mtu asikwambia ati mimi sitaki Wakalenjin, Wakalenjin waja nikosea mimi, walinipigia kura na mimi ni mtu ya shukurani. Niliwatetea shares yenu nikaumizwa, na sio nyinyi, ni Ruto mwenyewe akitumia viongozi. I'll fight for your rights, na mimi siwezi kuachilia nyinyi. On 15th of May mimi nitatangazwa kama kiongozi wa Emurua Dikirr. Na hapa ndio tutafika hapa kufanya sherehe na tutakualika huko kwetu. Maugĩte matuĩte itua rĩa kũnyita mbaru mũng'ethanĩro amu mĩaka ĩrĩa yothe President Ruto akoretwo ũtongoria-inĩ matirĩ mona ũguni o wothe. Kwamba sisi tumezoea opposition na tutaendelea kukaa kwa opposition, hakuna kutishwa, si ndio? Mpaka kasi ionekane pale Emurua Dikirr. Sisi tulikaa nini opposition 10 years. Na tulikuwa na lami alikiross everywhere, lami hata nini mashule tulipata huko. Kwani tuliingia serikali tumepata nini? Wewe brother yetu Ruto. Ndio mimi nataka kwanza tumalize hii uchaguzi. Ndio nikianza kutua Bomet na Kericho nitembezwe na mjumbe wangu wa DCP. Utanisaidia? Nipate mtu ya kunitembeza. Si mzuri nikuwe na mtu mmoja. So nyinyi msijali, mambo yenu iko sawa. Mongereire atĩ to gĩtĩ kĩa ũmbunge tu marahũranĩra na kĩama kĩa DCP ona mwaka ũkĩte magakorwo marĩ a mbere kwĩyumĩria gũikia kura kũruta President William Ruto ũtongoria-inĩ. Sisi wa Kikuyu tulipigia William Ruto kura kwa mapenzi, tukampatia kura zetu zote, na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tusikupatie. Tukampatia kwa roho safi, hakupatia sisi chochote. Kufika mbele amenyeta, ametusaliti, ametuhangaisha, ametugeuka. Lakini hatuwezi laumu jamii ya Wakalenjin. Sisi tulipiga kura pamoja. Mehĩtĩte gũthiĩ thabarĩ ĩno na kĩama kĩa DCP o nginya mũthia, makiuga nĩ mekũregana na meciria o mothe ma kũmagarũra meciria. Vile Ng'eno aliwacha Digir na vile hata nyinyi mumeongea, nilimwelezea Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Rĩu Rotich erĩgĩrĩirwo gũkanahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na David Keter wa kĩama kĩa UDA hamwe na atongoria angĩ arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Thengio muno Njenga wa Wambui nĩ riboti ya kuma Emurua Dikirr. Ke twambe tũikĩrie ndũgathiĩ haraihu. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek iyaratalale. Nikanoru kandikijira niveni zinguru. Anera na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Muriaga njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ wega nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maya mainoro hwaĩ-inĩ. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũragwetanio na gũcina Mary Claire na acidi nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra kũrĩa areganĩte na thitango ĩyo. Elvis Okoth Opio akararĩtie thitango ĩno no ihoya rĩa kũheo bũndi nĩ igoti rĩa Kĩbĩra nĩ rĩringĩte ihiga na rĩgathana aikare rũmande njera-inĩ ya Nairobi West nginya mũthenya wa kana mweri 9 mweri ũyũ hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũgacoka igoti-inĩ. Opio arang'etheirwo nĩ thitango ya mageria ma kũũraga mũndũ no mwena wa thitango nĩ ũcenjetie thitango ici na kwendekithia Opio acirithio na thitango ya kũguraria mũndũ mũgarũ na watho. You are charged with an offense of Aikari a itũũra rĩa Ses Boinet Kuresoi ya rũgongo maraikara na hahũ thutha wa nyamũ ĩtoĩkaine gũtharĩkĩra na kũraga mbũri 9 mũciĩ-inĩ ũmwe ũtukũ wa gũkĩa wa kerĩ. Aikari marauga ngero ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra mbũri ingĩ na gũciguraria na gũtiga ene magĩtara hathara nene. Aikari aya marahoya rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rwĩkinye itũũra-inĩ rĩrĩ na gũtega nyamũ ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna egũtarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa Alice Chepkemo tũmũkorete aihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ thutha wa nyamũ ĩtarĩ ĩrakũrĩkana kũingĩra mũciĩ-inĩ gwake na gũtharĩkĩra mbũri 9 na gũcoka gũciũraga na gũcirĩa. Rĩu mwĩhoko ũrĩa arahũcetie kũrĩ ng'ondu ici ũkĩũrĩra na ũtukũ ũmwe. Tulistukia tu masaa ya saa 6 saa 7 hivi, vile niliamuka nikakuja kuangalia kupata wanyama wako chini, so sikujua ni mnyama gani nilifamia wanyama, so nikabidi nianza niamushe bajirani tuone vile tutafanya. Hiyo kondo alikuwa anasaidia mimi kwa kulipa shule pisi na kusaidia naye. Tumeweza kuua kondo 6 na kuna ingine 3 bado haijakufa, na tunaona hata hiyo huenda itakufa wakati wowote juu haikuli, mdomo yote ilikuliwa. Wamekula kiasi ya kuwa hata hatujui ni mnyama myupi, na hata tuko na kwa hatari kubwa kwa sababu hatuwezi jua ni mnyama gani na hatuwezi jua kuwa atakuja tena, kwa sababu hata usiku wa leo wanyama wengine ambao wako hatuwezi jua watarudi wavamie tena. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩriũnga matũũra-inĩ ma wodi ya Nyota harĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩa ng'ondu na mbũri na gũtiga ĩgurarĩtie ingĩ gĩkĩro itangĩhona. Aikari maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũhiũka na mĩtũkĩ na gũtega nyamũ ĩyo kuona rĩu maraikara na hahũ ya kwanjia gũtharĩkĩrwo. KWS waangalie hiyo kama ni wanyama gani, wakuja watege ama watafute, waangalie kama watafaulu kushika. Wakuja ground watambue waweze hata kama ni kutega hiyo mnyama watusaidie na hapo. Waweze kuchukua hatua, waweze kujua watafanya nini, kwa sababu hawa wanyama hatuwezi jua kama watarudi tena. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru Leonard Bor augĩte nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na KWS harĩa megũtigĩrĩra famĩlĩ ĩyo nĩ yarĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio, na tunaamini kwamba wataweza kufanya ile inafaa ndio tuweze kuhakikisha kwamba mkulima ambaye kondo yake imeweza kupatikana ama kukuliwa na huyo mnyama asiweze kuenda hasara. So nafikiria watafanya ile the necessary so that the family, the affected family or the affected beneficiary aweze kupata support ile ambayo inahitajika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sesboinet wodi-inĩ ya Nyota Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ataaramu wa mathomo ma science, ũtaaramu wa kĩrĩu na mathabu maruga harĩ na bata wa thirikari kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maramũkĩra ũmenyo ũratwarana na ũrĩa maũndũ maregariũra thĩinĩ. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wa kambĩ ya kiumia kĩmwe ya gũthomithia arutwo maũndũ ma ũtaaramu wa kĩrĩu ceceni-inĩ nene ya thirikari ya maũndũ ma science na mathabu nĩyo Semastea. Wangũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Ceceni-inĩ nene ya mathomo ma mathabu, ũtaaramu wa kĩrĩu na science itũũra-inĩ rĩa Karen nĩkuo arutwo kuma thukuru ngũrani a kuma grade ya 4 nginyagia kĩrathi gĩa form 4 magomanĩte gũthomithio maũndũ matiganĩte maragiritana na ũtaaramu wa kĩrĩu. Tũkoretwo na kahinda ga gũkorwo na ciana gũkũ semester nigetha makorwo tukimatraina tukimahe some of the skills meku require o magikura na kuma expose in some of what we call skills for the future kana maundu ma kumahariria ni undu wa rucio na maundu mamwe ni ta macio ma guthondeka computer programs, gwika coding, robotics na maundu ma nginya gũset indo ta 3D printers na icio ni technology cikũrequire ni undu wa future. O tukeriria uhoro wa AI, artificial intelligence, na niyo ĩrahũthĩka mũno. Ciana ici nĩ igũkwenda gũkorwo iki expose tũmaũndũ ta tũu. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio mahinda-inĩ marĩa arutwo marĩ rũtha ĩrongoreirie gũteithia arutwo aya kwĩnora na kũgĩa na ũmenyo wa kwĩyaka maũndũ-inĩ matiganĩte. Of particular interest in the Kenya Science Engineering Fair ĩrĩa ĩkoragwo na ciana cia kuma different parts of the country magakorwo magĩcompete kana magĩcindana ũhoro wa area-inĩ cia science na mathabu, na nĩ tuonete ciana imwe cia iria tũkoretwo nacio gũkũ igĩthiĩ kũu na ika present na igacinda na igakorwo na igĩthiĩ nginya nja wa bũrũri. Ataaramu gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Semastea nĩ magathĩrĩirie kĩo kĩa mwanya kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte harĩ kũgacĩrithia mathomo ma STEM, no makauga kũrĩ na bata wa kũigithia makĩria rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ maramũkĩra ũmenyo ũratwarana na mahinda. Of course we will have to put in a few to prioritize the funds for certain things the children would want to do, because in those STEM model schools we already have robotic kits we've given them, and therefore we just need maybe to build capacity of more teachers to be able to facilitate the learners to, if they want to do coding, if the learners want to do maybe Scratch, we build more capacity of facilitators so that they are able to help the child grow in the area they have an interest in. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩkĩrĩte mũkonde gũcenjio kwa mawatho ma mwaka ũyũ ma ngerekano na ndumo cia mathukuru ma mũthingi na secondary na kweheria marĩa marĩ na ndũmĩrĩri cia ũteti. Mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe ũhithũrĩtie ndeto ĩno hĩndĩ ya kũhingũra macindano ma ngerekano na nyĩmbo ma mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa arutani wa Kagumo, University wa Dedan Kimathi na thukuru wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ. Arauga no nginyagia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ mathako-inĩ maya ĩtwarane na mũtaratara wa gĩthomo. Thũri wa Mbogo nĩ mwandĩki wa mohoro kuma Nyĩrĩ County. Ministry ya gĩthomo yugĩte nyĩmbo na mathako ma ngerekano marĩa marĩ na ndũmĩrĩri cia kĩũteti matigũthakwo hĩndĩ ya macindano ma mwaka ũyũ. Hĩndĩ ya macindano ma mwaka ũyũ ma gĩkĩro gĩa gĩbũrũri nĩkuo mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya gĩthomo Elias Abdi ahithũrĩirie ũũ kiuga ndumo cia mwaka ũyũ no nginyagia itũrane na mũtaratara wa gĩthomo. The music festivals, the drama, the festival, you know, we do review annually depending on the needs, because they say necessity is the mother of invention. So every year we relook at our syllabuses, our rules and regulations, and the rules and regulations are there for everybody to read and look at it. Makĩria ma arutwo 100,000 nĩo maranyita itemi macindano ma mathako ma ngerekano marĩa nĩ ma 64 marĩa maratabanĩrio thukuru-inĩ wa ũrutani wa Kagumo, thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic na University-inĩ wa Dedan Kimathi. These three host institutions this year we hope to attract a total of close to 100,000 learners, right from pre-primary through primary, secondary education, TVET and university. Hamwe na ũguo Abdi akiuga macindano maya magatirihĩrwo na monanio thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Sagana tarĩki 17 mweri ũyũ iria igatongorio nĩ President William Ruto. Even do expect the junior school students to showcase, you know, their talents at later in Soroti, Uganda in August. Alongside the primary and secondary, they will also, you know, be given slots and categories where they will also go to the East African music, dance and drama. Ona gũkĩrĩ ũguo macindano-inĩ maya marĩa marahutia mũkenya no monanĩtio ta rwĩmbo rũrũ rwa Thika School for the Blind rwa ũndũire rwĩgiĩ mathĩna na wagi wa mbeca bũrũri-inĩ. Ũhoro wa ciana iria citarĩ na ũhoti wa mbeca na arĩa marĩ koguo ĩgakorwo nĩ kũ appeal kana kũria bũrũri na arĩa mangĩhota gũ support ciana iria itarĩ na ũhoti wa kũrĩha fees mahote gũteithĩrĩrio nĩgetha mahote gũkorwo na opportunity ya gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao na nĩgetha mahote nginya ona gũnacha kana gũthiĩ na mbere na talents ciao. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo nĩ ũgũtũhe ihũmũka rĩa kerĩ mohoro-inĩ maya tũgĩcokereria mwĩroreri tũkũigua cia mathako ũrĩa cihana. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipu, chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Pika kama wewe. Ngai, Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo ũguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima nĩ muona ciekuo nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa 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 nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda na mburoti ici cina ready title deed thogora nĩ kuma 499 wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building third floor office number T7. Mũrĩmi njorua nĩ oĩ atĩ thiri ya gũkorwo na mahiũ mena hinya nĩ kwaga kũbahatisha, nĩ kũgitĩra mahiũ na ndawa ĩkĩrĩtwo kĩrore. Endocure ĩninaga njoka mĩthemba yothe na ĩkagirĩrĩria matumbĩ macio gũtũrĩka na gũtiga mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na ngothi nyoroku. Ĩtia Endocure Agrovet nĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Endocure ĩninaga njoka ciothe kaimana na gũcokia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku. Endocure, dawa ĩtĩkĩrĩkĩte kuma Hikem Group. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya star 812 star 789 hash. Nĩ wega timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 17 nĩo metagwo Junior Starlets nĩ mathiĩte na mbere kũnyitithia thing'a meharĩria ma gwetha tigiti wa gĩkombe gĩa thĩ gĩa FIFA. Ũmũthĩ athaki aya nĩ manogorete icoka kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na coach Mildred Cheche agĩkĩra mwĩhoko mũthako wao. Junior Starlets marathaka mbĩtĩka igĩrĩ cia gũcokeranwo na timu ya bũrũri wa Namibia na mũhotani nĩwe ũkagĩa na kamweke gaka. Mbĩtĩka ya mbere Namibia makanyita ũgeni Kenya mũthenya wa Kiumia na thutha ũcio ngucanio ya gũcokanĩrwo nĩ mweri 18 mweri ũyũ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Last year, playing against Cameroon in the final qualifier matches, we didn't manage to qualify. Of course, we have a lot of areas we needed to improve, and we've been working through that by trying to make sure we get more quality players this year, and trying to implement a few new strategies to see whether it can help us qualify. Yeah, we are very ready na hiyo pressure pia iko kwetu na tulisema like wenye hawaku qualify last year na we have to do this wenye wako this year, because for me as a captain ni this my first time kukuwa captain na I believe we are going to the World Cup. Timu ya iretu muthako wa volleyball Kenya Pipeline ni meharĩria kumagara nginya bũrũri-inĩ wa Misiri kũnyita itemi mbĩtĩka cia mwaka ũyũ cia gĩtarũ kĩa Afrika. Ũmũthĩ airĩtu aya rungu rwa Geoffrey Omondi nĩguo moima na meharĩria ma mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kocha akiuga gũtirĩ ihoro maratiga rita rĩrĩ na meharĩria marĩa mekĩte nĩ maiganu. Athaki aya marĩ na matanya ma gwĩka wega mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Timu ya KCB onao nĩ mekire meharĩria mao kuona timu ici irebanga kumagara hamwe nginya bũrũri-inĩ wa Misiri. So training well, and now that they're the host, it's gonna be a bit difficult to beat them, but we are determined that it's possible to beat them and bring back the trophy. Last time we lost in the semi-finals against Zamalek. We have been studying their game. We have been looking at how they are playing their league this season, and we are ready to tackle them. This time round, we are very much prepared in terms of players. We have experienced players and the junior players in the team, and now the team is not like the other year. We are now ready. Thutha wa kĩrabu kĩa mũbira kĩa Arsenal gũte mweke wa kũhota gĩkombe gĩa Carabao na gũikio nja mbĩtĩka-inĩ cia FA mũthia-inĩ wa kiumia, mwĩhoko wao ũtukũ wa ũmũthĩ ũracoka mbĩtĩka-inĩ cia gwetha kĩrabu njorua rũraya nĩcio Champions League. Arsenal arĩa mategũkorwo na ũtungata wa mũthaki Bukayo Saka maranyitwo ũgeni nĩ Sporting Lisbon mbĩtĩka ya mbere ikereka quarter final thaa 4 cia ũtukũ. Kocha Mikel Arteta agĩkĩrĩrĩria atĩ no nginya macokie mayũ mao thengia wa moimĩrĩra moru ma ica ikuhĩ. Ngucanio ĩngĩ ya kweherania ĩgũkorwo gatagatĩ ka Real Madrid arĩa maranyita ũgeni Bayern Munich thaa 4 cia ũtukũ ũyũ. Timu ĩrĩa njega nĩyo ĩgũcinda mũbira ũcio. Andũ Arsenal geithĩkai hwaĩ-inĩ. Tukwamba tigũikĩria nĩ twarĩkia ma hwaĩ-inĩ, tũgũcoka thaa 3 thutha wa ithaa 1 na ndagĩka 10 ũguo nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3, na nĩ tũkwaria ũhoro wa ũteti. Tũgũkorwo na mũthathaũri ũgwĩtwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji wa kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Liz Wangari nĩwe ũcio mũrona akĩaria na moko. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga ona kana noge kuga atĩ ti ta gũkũ kumagwo.